Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Jeremia 17 kamwari ga 5 nginya ga 10. Mwathani ekuga atiri, mundu uria undirikaga akehoka mundu akaiga mwehoko wake hari mundu uria uri o rukungu arogwatwo ni kirumi. Mundu tocio ahana kihinga kiri weru-ini, kihinga kirakura kundu kumu rung'uri-ini rwa cumbi rutangikura kindu ona ki. Ndari wega ona uriku onaga. Kurathimwo ri ni mundu uria wiga mwehoko wake hari nie Mwathani. Mundu tocio ahana ta muti uhanditwo ndere-ini cia rũĩ uria utambagia miri yaguo hakuhi na mai. Riria kwagia na urugari muti ucio ndumakaga, mathangu maguo maikaraga marurite. Ndutangikaga hindi iria gutari mbura, uthiaga na mbere guciara. No ungihota kumenya ngoro ya mundu? Gutiri kindu kihenanagia tayo, ni njuru o biu. Nie Mwathani ni nie nduiragia meciria ma andu na ngageria ngoro ciao niguo njike o mundu kuringana na mithiire yake na kuringana na ciiko ciake. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo icokia. Kurathimwo ri ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. Kurathimwo ri ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. Kurathimwo ri ni mundu uria utarumagirira mataro ma andu aria oru na utageragira njira cia ehia kana akagwatanira na andu aria matatite Ngai. Weri gikeno giake ni gwathikira watho wa Mwathani na ni awiciragia muthenya ona utuku. Icokia. Kurathimwo ri ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. Ahana ta muti uria uhanditwo ndere-ini cia rũĩ uria uciaraga maciaro maguo mahinda maguo makinya, namo mathangu maguo matihohaga, ni agacagira undu-ini o wothe uria ekaga. Icokia. Kurathimwo ri ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. No aria oru matihana toguo ona hanini, mahana ta mahuti maria momburagwo ni ruhuho. Icokia. Kurathimwo ri ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. Nigukorwo Mwathani niwe utongoragia aria athingu ona akamamenyagirira, no aria oru mari njira-ini ya kũũra. Icokia. Kurathimwo ri ni mundu uria wikaraga ehokete o Mwathani. Rwimbo rwa Injiri. Kurathimwo ni aria maiguaga ũhoro makaunyita na ngoro njega na njathĩki, magaikara naguo makirĩrĩirie kinya magaciara maciaro. Guthoma Injiri theru ta uria yandĩkĩtwo nĩ Luka 16 19 nginya 31. Yesu akĩra Afarisai atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ gĩtonga, wehumbaga nguo cia goro na watũũraga na mĩikarĩre ya goro mũno o mũthenya. Ningĩ nĩ kwarĩ na mũndũ ũngĩ warĩ mũthĩni wetagwo Lazaro, waiyũrĩtwo nĩ ironda mwĩrĩ, warehagwo mũromo-inĩ wa gĩtonga kĩu, ena mwĩhoko wa kũrĩa irio iria ingĩagũire thĩ gĩtonga kĩu gĩkĩrĩa. Ona ngui nĩ ciokaga kũmũcũna ironda. Na rĩrĩ, mũthĩni ũcio nĩ akuire, agĩkuo nĩ araika, agĩtwarwo gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Ona kĩo gĩtonga nĩ gĩakuire gĩgĩthikwo. Rĩrĩa kĩarĩ kwa arĩa akuo, kũrĩa kĩarĩ na ruo rũingĩ, nĩ kĩainamũkire gĩkĩona Iburahĩmu kũraya arĩ hamwe na Lazaro. Nakĩo gĩgĩta Iburahĩmu gĩkĩmwĩra atĩrĩ, Baba Iburahĩmu, njiguĩra tha,
Ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maĩ-inĩ, oke andatĩrie rũrĩmĩ rwakwa rũhorahore, nĩ ũndũ ndĩna ruo rũingĩ gũkũ mwaki-inĩ ũyũ. No Ibrahimu agĩcokeria gĩtonga kĩu atĩrĩ, mũriũ, ririkana rĩrĩa ũrarĩ muoyo, ũrakoragwo na maũndũ mothe mega, nake Lazaro arakoragwo na maũndũ mothe moru. No rĩu arĩ gĩkeno-inĩ, nawe wĩ ruo-inĩ. Hamwe noguo, gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe, hena mũkuru mũriku, ũguo atĩ, andũ arĩa mangĩenda kuma gũkũ moke kũu, kana moime kũu moke gũkũ, matingĩhota kũũringa. Nakĩo gĩtonga kĩu gĩkĩra Ibrahimu atĩrĩ, baba, ndagũthaitha ũtũme Lazaro kũrĩ andũ a nyũmba itũ, nĩ ũndũ ndĩna ariũ a maitũ atano, athiĩ akamakanie, nĩguo matikanoke kũndũ gũkũ kwa ruo. No Ibrahimu akĩra gĩtonga kĩu atĩrĩ, ariũ a maitũguo nĩ megũkanio nĩ Musa na anabii. Acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria. Nakĩo gĩtonga gĩgĩcokia atĩrĩ, baba Ibrahimu, korwo mũndũ ũriũkĩte kuma kũrĩ arĩa akuũ, no athiĩ kũrĩ o, no merire mehia mao. Nake Ibrahimu agĩcokia atĩrĩ, angĩkorwo matingĩigua Musa na anabii, ona mũndũ angĩriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ, matingĩmũigua. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩ arĩ tha, na tha ciake nĩ nyingĩ na itirĩ mĩhaka, na nĩ kĩheo atũheaga o ũguo tũhũ. No ona kũhana ũguo, angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkenera kĩheo gĩkĩ, no nginya tũtue itua rĩa gũkĩamũkĩra na gũkĩrutithia wĩra rĩrĩa twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Gĩtũmi marigĩrĩrio-inĩ, Ngai agatũtuga kũringana na ũrĩa tũratũra mũtũrĩre ũyũ atũhete. Twaiguanĩra tha, ona ithuĩ nĩ tũkaiguĩrwo tha, twaga kũiguanĩra tha, ona itata rĩa maĩ rĩa kũhorahoria rũrĩmĩ tũtikarĩona. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, tira maitho wone nũ wĩ kĩhingo-inĩ ũmũteithie, no gũkorwo nĩwe wĩna kĩgeranio gĩaku. Na tũrĩ o harĩa ha gĩtonga na Lazaro. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kando rurumo kiesheko.